Kuringana na ikaria gwa Kung'u, thengia gukorwo kiara gia guterwo mahuti ni kiega, hari bata muingi gukuruhanio ndereti-ini ino niguo gutigirira ati ni maiguithaniria. Ungienda korwo no gwikwo mucemanio wa muingi uri wothe, ithuĩ ta wana biashara, niĩ ta Eroda mũrũgamĩrĩri wa itũra rĩrĩ rĩa taũni ĩno ya gwa Kung'u, njũrio nigetha tucokanĩrĩrie andũ aitũ na nigetha ũndũ ta ũcio tũũhetũkie twĩ kĩndũ kĩmwe, hatarĩ na andũ arĩa atĩ nĩo marahetũkia maundu ma kuhetũkĩrio wabici matiganwo namo. Na tũgĩka maandamano manene mũno nigetha dam site ĩyo ndĩgakorwo ĩ hau. Ũguo niĩ kĩrĩa ndingĩũria gavana ũrĩa wĩkuo, gavana witũ, nĩ tũngĩmũria etĩkĩre o ũguo ithuĩ mũingĩ twaugire atĩ tũtingĩenda ũhoro wa dam site ĩyo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Thirikari ĩno ya county government ya Nyandarua kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno ĩngĩhe aikari a Rĩcaũ ti kũmahe kĩara, na tondũ nĩ kĩregetwo na hĩndĩ ĩrĩa twahoyaga kura twĩna gavana, ona ithuĩ nĩ twarũgamire na tũkiuga tũtikwenda kĩara hau. Oho maruga kũrĩ na maũndũ mangĩ marabatara kũrũmbũiyo na ihenya ta mathĩna ma barabara na maĩ matheru. Barabara ĩno ĩthiĩte na nyukie gwa Kung'u, gũtirĩ bara ĩrĩ yathondekwo na mũthenya ona ũmwe. Ũguo bara ĩyo ngari ikwamaga rĩrĩa kwaura, ngari kwamũragwo ithaa rĩa thaa 5 cia mũthenya, na ngari kwamire thaa 1. Ũguo kĩrĩa tũkwenda nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa kĩara tũtiũĩ na nĩ twarĩ. Barabara ĩno nĩ ĩrathondekerwo mũgomo na ti wega gũkinyage atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũgomirwo nĩguo tũranjĩrĩria kuona matinga, nĩguo tũranjĩrĩria kuona andũ makwamagĩre na gũkũ, ona tiga rĩu nĩ ihinda rĩrĩ rĩa kafyu. Na mbura ĩno andũ nĩ marakĩthara makainũka tene. Matongoretio nĩ mũjumbe wa wodi ya Rĩcaũ Pondo Kamau wa Gathũngũ, aikari aya marauga kĩara gĩkĩ gĩtanyĩtwo gwakwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ ũrĩa nĩ wa ĩka 5 itũra-inĩ rĩrĩ rĩa gwa Kung'u, makiuga gĩbatiĩ gũtwarwo handũ hangĩ kũraya na mũingĩ. Rĩu mũingĩ ũyũ ũrendekithia mũgũnda ũyũ ũhũthĩrwo na njĩra ĩngĩ ta gwakwo gwa kĩharo gĩa gũthakĩra, makiuga atĩ na njĩra ĩno nĩ gĩgũteithĩrĩria harĩ ũkũria wa taranda kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na mũgũnda ũcio irĩ wendi witũ, ũngĩtua kĩharo kĩa mũbira wa ciana nĩ mwagĩrĩru, kana wĩkĩrwo maũndũ mangĩ mega tũrĩonaga, no tũtikwenda ũhoro wa kĩara. Gĩtũmi ona cukuru ĩrĩ hau na nĩ ĩrathomerwo, andũ marĩ itũra rĩu, maĩ macio rĩ, ona korwo na ĩrĩa okuo rĩ, twagĩrĩirwo mũrimũ ũngĩ mũritũ. It can be used as a recreational center, a sports center, and we would really appreciate as the residents of Rĩcaũ Pondo, but we can't be rewarded with a dumping site. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa gwa Kung'u kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.